Itũra-inĩ ria South B kaunti-inĩ ya Nairobi turakora Sarah Wairimu ari na agũri a indo ingĩ thengia na mutu akiuga aingĩ nĩ arĩa maroka makietha mutu wa ciringi 100 ĩndĩ we mutu arendia o ta tene. Njuge mutu wa raithi ndigĩamba kũgũithia tondũ ndiwonete na mutu ũcio ũngĩũka gũkũ nĩ ngũgũithia no tondũ rĩu ndiwonete ndingĩũgũithia. Kwa ihinda rĩrĩ matiroka ũrĩa marokaga tu mũndũ nĩ aroka wamwĩra bei ĩrĩa tũrendagia nayo rĩ ũkona nĩ mathiĩ no rĩu ũkamũhe mwĩhoko nĩ ũkũgũa twarĩ na ĩra ĩho thaa ici nĩ tũkũmenderia. Thoko-inĩ ya mbembe ya irio nyũmũ mwena wa Kawangware gũkũ endia manyitĩrĩire mũrũgamo o ta wa ene nduka makiuga kwendia mbembe na thogora wa thĩ megũtara hathara. Vile walitangaza kwanza sisi njuzi ndo tuliletewa mahindi na tuko na kama gunia karibu 100 na sasa hapo hiyo bei yao walipotangaza kama imeshuka watu wa mahindi walipotea. Mtu akikuja na tarajia bei kuwe imeshuka na sisi tulikuwa tumechukua mahindi kwa bei ya juu sana. Agũri ma mutu arĩa twaranĩire na maugĩte moka kũgũra mutu wa ciringi 100 marainũka ngoro cinamĩte amu mutu ũyũ ti mwoneki. Kwenda kujapa dukani nipate unga ya 100 nikaambiwa nitafute duka langu lingine kama nitapata na hiyo 100. Taruo moyo rũcio togorire wa bei ya ciringi 200 na bado andũ no mararĩra tondũ nĩ marĩra thirikari ĩgerie kũmagũithagũithĩria mutu ũyũ tondũ ndũrĩ ũragwa tũragũra o bei ya ciringi 200. Ona gũkĩrĩ ũguo nduka-inĩ imwe cia supermarket ta Naivas nĩ mabotete gũikũrũkia thogora nginya ciringi 99. Ũrĩa twĩkĩte nĩ tũikarĩte thĩ na suppliers aitũ a mutu tũgekara nao hamwe tukarora ũrĩa thirikari mahete watho ithuĩ ũrĩa tũngĩhota kũruta wĩra nao hamwe tũgetakanĩria formula ĩrĩa tũgũtũmĩra ya kũrĩhana na kũhota tuhe suppliers aitũ na customers aitũ mutu na thogora ũrĩa ũbatiĩ. Mũbatĩkano raini-inĩ ya kũgũra mutu ũtũmĩte ũrũgamĩrĩri ũbeane mũkana atĩ wagĩrĩirwo gũkua mĩtu ĩna tu. Kweli nimetafuta unga, nimefanya kupigiwa tu simu nikaambiwa unga iko pale ndio nimekuja mbio hivi nikuchukue. Taũni-inĩ itiganĩte makaya ma agũri no ta maya makiuga momĩte ona wetereri wa thogora wa mutu kũgwa matũra-inĩ mao. Mutu wathi kũgũra ũrerwo ndũcukĩte kana ũthiĩ kũgucukĩte rĩu tũkerwo tweterere stock ĩyo mena ethire ũcio waigana ũke. President nĩ araigire mutu ũke no mutu ũrĩa marĩ naguo no nginya mambe maũnine nĩ tondũ matikwenda gũthiĩ hathara. Twendia thogora tũrendagia o 220 tuthiĩ tũrona ũcio wa raithi no woka nĩ tũkwendia 100 ona tũrahoya moke mekĩrĩte rĩbo na rĩu gũtutiga gũtũikia mbere mũno rĩu okorwo nĩ tani ndĩ biacara-inĩ rĩ nĩ ngũhota kuongerera stock na ndongerera stock rĩ okorwo nĩ gĩta school fees ya mwana rĩ nĩ kuoneka Na kũringana na ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri akĩarĩria bũrũri atwĩra tũikũrũkie bei ya mutu kuma 205 nginya 100 bob. No kũringana na ũrĩa tũrathiĩ kũgĩra mĩtu na stock ĩrĩa tũrarĩ nayo bado tũtingĩhota gũikũrũkia tondũ nĩ ũndũ wa bei ĩrĩa tũrakora nayo kũrĩa. Thirikari kũgerera mwaria Cyrus Oguna yugĩte arĩa mategũkinyanĩria watho wa kũgũithia thogora wa mutu mekuoerwo ikinya rĩa watho na biashara ciao ibingo. Watachukuliwa hatua bila shaka, maana ni tamko la sheria serikali, rais mwenyewe amesema. Kwa hivyo wale ambao watakiuka tamko hilo basi ni watakuwa wamekiuka sheria na serikali itachukua mkondo wake. Ona thutha wa thirikari kũbeana mwerekera thogora wa mutu ũkorwo ũgĩikũrũkio endia ma mutu matuka-inĩ mathiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ mekũthiĩ na mbere na kwendia mutu na thogora ũrĩa marendagia naguo bau kabere o nginya rĩrĩa marĩona mutu wa raithi. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũra-inĩ rĩa South B kaunti-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.